Goka nira thina mbere na gukenerera mwago uyu turakurehera wa Inoro Rucine rikana ndio tafari itu ya muthia mwaka uyu ya Inoro Rucine ni njitagwo Njoroge wa Githinji muru no tukona kete kamwe kangethera thina na mbere na gukenerera thigũkũ yake ya Christmas kana thigũkũ uria tungiuga kuhuruka agithiete rutha nginya mweri 3 wa Januari hindi tafari ino ya Inoro Rucine gakorwo gicokereria niona ni ngomba guthii rutha koguo ndarikia muthenya wa umuthi ni nguikaranga kama nake oke atindike kindu kiumia kimwe kana igiri nigetha tunyitanire nake gatagati-ini ka mweri wa Januari no reke twabe turikiririe na ndereti mwaki tukirora Christmas ri ni maundu mariko twaragia horo wa Christmas na tukaga kurora na njira ciothe maundu megie Christmas horo wa meikaranirie horo wa kiria tukuria uria tuguterera Januari tondu Januari ndiri kuraihu na maundu mangi mahanitke kuri mundu tigagwo ni mwendwa wake thaa ici ko magatigana na makahitania kuri mahitanagia me micii na maundu maingi muno mundu ekaga kwanja kaigwa atigwo mweri 24 uhoro wa guthie mire kindi no utoire twina Pastor Kuria ko hana atia thina urugu ndikire okuo wagi kana kigo murekio uri ithu murekio ri murekio twathiaga to utuko twina ciondo na ki tukihoyaga indo micii nona indo icio tugacirogota rucio ciothe tugacitwara kanitha-ini wow nigutoire kindu ta kiu gutituire tondu riu ri aria mekuo ri murekio matingimenyana naguo tarua wona makidansa ato ni kumeroragera na ni manu twetikira ni tukurire ri riu na aya mathaa meri nja matingihota gukiririria na mabuti ni mekurwara nduonaga na riu mahuragwo ni mwarimu magakua na ugeririkana ithue twahuragwo nginya ugacurio itara twahuragwo ukongererwo ni mundu wa gicagi wacoka ukongererwo ni muciari nie twahura twatengeragio ni muthuri wetagwo mucendo wa nungari akunyita uguo agakuhura agagutwara kwanyu ukahurwo ni mami wanyu mutumia neighbor akaigwo kirira agoka akuria niki ugacokera agakuhura na menya hindi o mami wanyu ni arakwira atiriri hena higher authority ni ugukorwo ni thoguo riu ukarigwo riu ri ni ndirikwo atia na njiguaga ati ni wahuragwo in anticipation ati to rucio no reka tokehia riu ukahurwo muthi tondu rucio no ndiramenya no ukehia ri at least ndikana teanga mahinda ona wakiraga mami wanyu mami hora nginya rucio tondu niramenya kwanja ni Juma murorete Juma ni Friday hwaini na no ugathie ihita tatwire atiriri Pastor Kuria ni Christmas iri kuririkanaga we munini na niki ungiririkana niki twakungwagira hindi yo taici urona ciana ciaku na kana tucucu twaku tutingihota ku enjoy ni maundu maingi reke njuge ni maundu maingi ni mwari na tata wa Nairobi tondu ithue ndwiri ni ndikiri wa Nairobi ku mugani Nairobi riu ndikuo mucii Yo mukio twathie gicagi riu gicagi gwitu ni gathis nwe gathega ndaga yara kwetwa rich kovia ni gathis na riu twa mecenjirie nditagwo gathega itagwo Kitisuru North Kitisuru North Gitathuro North Gitathuro ya rugongo ni Gitathuro ya rugongo riu ku nikuo gwitu riu ku nikuo njiarirwo ngarerwo ngeka no ni twakenaga muno tondu riu gwitu tondu baba ari mwarimu ri gwitu ni ithuĩ tuonaga ageni aingĩ tondu kĩrathi gitu ni twakaga gwa gucera niki riu tondu kuria turathie ri kwina githeri githeru na gwitu ciana cia kũu goka igo githeri gitu kina giko itondu kina mbembe na mboco yani hindi mutiarugaga cabaci hindi ya Christmas ni twarugaga cabaci ni mutu umwe wa cabaci waumaga cabaci 12 na kahura rugio ya cabaci ya iji imwe na yakoragwo i hiu thiini riu cia riu ri ureka uguo kona wegathika ukonaga cii atina ni cabaci urorete riu ciareire thina ni twari maundu na guthinja nguku no muhaka baba angiathinjire na nguku ni baba wathinjaga na agatinangia na agakaranga na nguku ya baba ndiri yakorwo ikiihurwo ina kaigangio na ini icio ni nguku ya baba ndiakoragwo ciari yako riko-ini na riu ri athuri a haitu ri ni metanaga uyu na ndurume ya gicegu riu gwatuika ni kuria turathie ri twathiaga ithuothe tukaria tugakena tugacoka tukanyua kindu kingi gitakoragwo kuo na gitingionekire kundu kuingi Treetop juice Treetop nari nasema muno ni kuria uroria kora githaka ketari njega brother na kega tumanguria uguo ri spirit ya Christmas ri hindi ya tene uria andu mokaga hamwe magacemania magakenanira ni thirite ni yathirire riu iria koragwo ku ni ya kuhuthania na kwihithanira he muthuri tukwaragia nake kanjira yo na ndathiaga akoragwo wira
tondu angiumira kwao nginya brother ciake ni ciahitha mbia mambe marie ciake riu nuona riu kwihithanira kwihithanira kuu guthingiteithia mundu na brother ciaku iria igicagi kwihitira mukagu uria wi Nairobi uria makamurutithia wira ainuka akora no urerwa ruge ngima akiririe githeri eke atia ataka tuone meja magoya gatogereirwo mihuthaniri yo ri ni aninire mwaki wa Christmas na nikionaga family nyingi ri ona ni kuena moyanaga magathie nja ya kwao mugathi mukawa-ini mugatinde na ciana kou muthuri akinyua soda mutumia akinyua soda acio ciana ikiinaga haria he DJ twathiaga tukenete tugacoka tukenete rugendo rwitu rwari rwega tugithie na tugicoka twathiaga tukenete riu makaina nyimbo icio riu me haria ona maitha matiramenya ni iriku ya Taru ciana ciaku ndekeno ingirwo cirugame haria cine ri gwiciria ikoina rwa mwathani ate kana rwa Kamaru ukuigwa nyimbo ingi maskwebe riwe maskwebe ri ona wamoneire ku wamoneire kuno raciguira hau nginya nduciui no nicio mathikagiriria koguo ni hagire kindu twitaga generational gap as far as unity is concerned. Koguo riu thiko icio na gutire Christmas ya andu guthi kunyitana ogwo iga ni kuhuthania mundu rewe na kindu ni urona utari wewe no urona na riu coke umenye ta riu ni ingikorwo ndi kawira ndainuka mucie neighbors yare meguka matiroka turianire Christmas aroka kunjira mwana wake ni ararikirie ndimwethere wira koguo egukorwo hari ni ari handu ha gukorwo ari brother ni brother eheretio are no igatagate ka bina u igoka butha Thini wa studio tuna DJ Covenant ndio hii no twire hihi we uhoro wa Christmas urawoya uyaga na njira hana atia hindi yanyu ndi mwari anini na thaa ici nikirona gicenjetie hakomo ndona macenjetie muno tondu ni Christmas ndamietagirira na njira nene muno kwanza gutangia rugirwo cabaci kwage guthinjwo nguku wega gwitu ni kwari na nguku gwa cucu tuikaraga na cucu ni kwari na nguku nyingi muno kungegirwo guthinjwo nguku kana cabaci ni tuigua uru koguo ni twametagirira na njira nene no thaa ici matoni ndirona tari muthenya wa kawaida ndirona tari a normal day taruwe ndio gakorwo wira mweri 25 ro nginya gakorwo ndi wira DJ Covenant ri agia gukorwo wira aeterire ki mucie nguku i fridge 24/7 hena nyama 24/7 cabaci iria ciamurie gwa cucu wao kana ni kwari fridge akirerwo no mwaka mangeterire that big day nigetha nguku ithinjwo riu nitugute Christmas etagwatia tumetagatia kindu kia Christmas uria kiari gia tene na kiari kiega ri nigiguthithirite riu akoraga ati na gutire Christmas maundu ni gutiganirwo matiganagirwo gikeno kiria twakoragwo na kiuri na uhande wa ihe ihe ciari ho hande ciaruga kuma muti iguru ciona mwene agiuka na kuya ikuiaga gikaruga thi na gikora kiugite core na nikiguthe na te kuguthwo kuguga nginya niki urauneka kuguru ukohoneire inge na miti no kahona na ndwirite mamu wanyu kai maundu macio mangioneka. Na how can we rekindle the Christmas spirit kana tugicokia tia riri cio wa Christmas wa tene ndukareke overtake ni time muthuri uyu time igiko overtake ri ni ugukorwo wi mundu mutiga muno ni maundu ta riu ithu tugithiro itugitu gwa cucu ri twathia na bathi imwe atwaragwo ni munga wa karia gacie yetagwo gatarimo ni ya guthuka ru itugitu na yathiaga thiko ici igiri umuthi uyu ri mwararaga ku mwathia bathi ni kwa njoge koria rwiri rwa miruici rwiri ihuru rumite Kilimanjaro kwa karukuite njogu eto miruici no anyita ni gikuyu miruici no hakiri uria gwitagwo no rigana ke mathai ya riu mugaikara bande no aria me mwena uria to nio mena irio magaikiria magaciohana na kiria igaikirio aria matari nginya ria rwi ruri hwa where is that joy umuthi mathiko mathiago rwi tugito ni andu kuma gathiga karura iri to nio ma dominate muno rwi tugito mathia mathiko na magacoka na magakinya gukoro hatire fan hatire na sama wagacira keho gakoragwo urakona kahutitie matu riu nira mine yakirwo guo gikwo guku thika raheo ri tia kumieterera riu niwe umenye ciana ici wona ikeina haha nirahere kucinayo uma controlere na njira ina dignity and integrity otherwise warega ni magaguconora
tika no anyita no Christmas ire riu urenda twaririria iyo tutingimiona iyo ndiri kuo iyo ndiri kuo ni yahitukire ithu turi andu agima turi aciari na turi andu mena ciana icio ri ithu tungienjoy Christmas itu na njira ihana ithu tungienjoy Christmas itu oria tunginyita family citu tuciohe haria turi nigetha tukona ihinda riega ria kumahe kirira makiriaga makinyuaga airetu mena tata we haria na nyina muthuri na mama we mena ciana cia ihi no nyama muraria ya kuria ni kwega no menye ni mari kwihithaga magathie nyumba ciao na mena nyamu ingi metaga muzinga akaguthira ndio kanona na mena gacuba ka mai we urecia no mai maranyua no uhurirwo haria tene na gatiracenjia rangi ni mai riu uraiga na wewe tia mai ukareherwo rota mau no maku ni mai biu riu ni turabatara ku andu aya ngimwe tu arakunda ndagikunda ngimwe tu arakura ne gukwa ne atwiririe mata na hindi wakwa njaga twira ringi riu ugucoka wike atia ugucoka maya aranyo ri ni ukuona ni nja ucenjia tumaitho ni twacia gucenjia kala ona reke ona riu monjerie kwaria wega maririkiria ukwara sasa buda wacha tukushow buda sijui tunaenda bash sijui wapi sijui tarue hindi ya Christmas kwa nyini mwathiaga bash uthie ku no bash ito yakoragwo iri mundu umwe wa itura agiaka kanyumba ga guthinga ndo niguo tuonaga iretu atandatu na imwana ta 15 airetu makarehe mai na ithuĩ tugathinga tugakia ndoro na watumia magaturugira na hwaine ngoka na kinanda kia Philips kia red kia record kiaringa kuringa ni atia ni ndakire mwana wa mwalimu ni mahiga maigana kia mahiga maigana te mahiga uroria mahiga we mahiga katari kwarira mahiga ro ba urugima ro iji ro biti 3 mari meta hare nginyoro hau riu katurakuo ni muiritu umwe no coke umenye he muiritu utarinaga na ndo ange haria arinaga na mwene kinanda Nĩgetha speaker citũ indunde ri nĩ nyũngũ ĩkĩrĩtwo maĩ nginya gatagati ũkaigĩrĩra speaker hau igũrũ na kurumia wega biũ nĩ kũria ũroria rĩu nyũmba ĩyo ĩgũkĩũma na rũciũ ingĩrwo na ĩgũthingĩtwo mũthenya tondu kaingĩ thigũkũ yagĩrĩire kũrehe andũ hamwe na nĩ wanjĩra atĩ kaingĩ ici thigũkũ ciĩkũ tagũtigithũkania iratũtigithũkania rĩ na gũthimana hinya na kũrorana na ũru mũingĩ mũciĩ na amwe kuga ndikoinuka ndingĩenda gũcemania mutumia wa my brother nĩ anjĩkire ona rĩrĩa ndarutagira wĩra gwake rĩu nĩ ndahikanire ndagĩire indo ciakwa that woman is blah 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 niĩ ndingĩinuka ndona Pastor Kuria he kĩndũ ngwenda gũkũria ũngĩthiĩ social media thaa ici andũ nĩ ta marĩ arakaru nĩ ta rĩrĩ na ndĩrorĩtie wa mũratha mũthenya ũngĩ nĩ ta tuigaga kamutingoe handũ njĩra-inĩ no ũrĩa ngari igaga kamutingoe ogetha tu ũkinye nginya ta gũcogothwo ũracogothwo nĩgetha warie kana uge kĩũndũ nĩguo gũtũraga ti hĩndĩ kwanjĩrĩria niĩ ona ndikinyaga niĩ ndĩ rũhiũ niĩ nĩ kũrenga nenga mũtingo ũcio we ũkũigĩte kĩu ũkwendaga wone wega ĩni he kamuthuri ga gwitũ kamenyerete gwĩkinyi kwĩgũthithia ngari kegũthithia ũguo gakoya kũgũrũ kegũthithia ũguo rĩu hĩndĩ ĩmwe gathecirwo njikarĩro nĩ mũndũ na kahiũ kĩrabu gagĩthecwo ũguo mũthuri wake mũrute ikahiũ akiuga mũtigakahutie nginya borithi ithime rĩu rĩ kahiũ gatikahutio nginya borithi ithime tondũ rĩu ũyũ nĩonire kamũndũ gaka rĩ na finally mũthuri ũcio agũthirwo nĩ ngari agĩkua nĩ ta kana karĩraga ũhoro wa Ngai ya rĩu tũmũndũ twakũiganĩra mĩting'oe tũtiranja tiga gũtinda ũthiĩte kũraya twanjanĩirie mũthuri na mũtumia nona na tũkaingĩra rĩu ũhoro wa ciana aciari manjĩria gũthima ciana rĩ nacio ciana ikamoima gĩtĩo cimoimĩte gĩtĩo na kũmaruma cimoimĩte gĩtĩo na kwaga na kũmateithia na matirĩ na ũhoti na mami wanyu wamuongire akiuma iria nyondo rĩu wĩna mama ũngĩ gũkũ taũni wongaga na ndaumaga nyondo na nĩwe ũgũrĩire nyũmba na ũkagũrĩra ngari na ndũngĩririkana ũrĩa wongire ciake ikoima iria ũyũ wongaga ciake ihana gĩtubu kĩa maithikiri gũkũ ũkamũgũrĩra ngari ũkamũtwara saroni ũkamweterera na ndukoragwo na haraka saruni no mami wanyu mũharakicaga tondũ ndũrĩ gĩtĩo gĩake kwagira aciari gĩtĩo ti gwĩta aciari nyamũ cia gĩthaka kana nyamũ iria tũrĩithagia mũciĩ no nĩ kũremwo nĩ kũmasupport at the right time ũgasupport the wrong person forgetting onawe nĩ gũkũra ũrakũra ũtuĩke mũciari na kageri karĩa ũgeranagĩra nako rĩ no kogeka atĩa no kokagererwo nako niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngenagia ta Christmas ĩgĩũka mweri wa December ũgĩũka gũthira tondũ nĩ ngoragwo na kesha nene mũno kũrĩa Blue Spring Hotel na no kuo tũkarũgĩrio na mwaka ũyũ rĩu
na ndahitire ndikarugirie kundu kungi last year ndarugiirie kwa Makufuri ndari MC stadium ya da ni ndari MC ngimera ndikamatiga ringi koguo ni ndirameta othe moke nigetha ndimabudithia uguo ona ngibudithia ona kanitha woka no uguo budithagia ni ndugeci roka njirire ngitandu hati ukai ndimuhoere ona ni ngubatarite ukai twitware hari uri uheanaga uri ukuheo mbere yake atia ainuke atigia ciangi maundu macio ni andu aitu marabatara guthomithio gikanitha-ini uhoro wa kudiru na daily life na daily life muturire witu na gutuma no menye riathani ria kau ria gatano ritiri mundu riraga honoke ona ritiri mundu ritaga matu-ini rikuonagio uri guikara guku miaka mingi te athoguo no te nyukwa ti nigetha ukona muoyo aca nigetha uikare guku thi matuko maingi andu aya maragikua na ihenya maria nini ri ni Ngai uhenanitie kana nio mekite uria Ngai atoigite Ngai ndahenanagia oko ndahenanagia ri ndugitie utinda ukiuria gikuo kia andu anyinyi kiroimako he mundu ranyandikire message aranjira ati na nikio ndagwita nginya nguria giki ati kuria kwa gicagiri we ainuka hindi ya thigukuri he brother yake kana mundu wao uregaga kuruta ira turakuwe muriu wetia kanyamuri ni ndagikimunengera to ni wako tuinda kuga kirereke emuriu atwarira mamu wao kanyamuri kana thia nengera mamu wao ke ngiri cigiri ugura gacukari no gurire andu aku thigukuri kimwana kiuka ikerwa gikaya mathe we niki na ng'ani arari guko ndotige kanyamu gikero thiwe magana meri mamwe ha no tigo tugithumbura guko we magana mamwe hare ndiri iguru kiane yo magana meri gethi kenyo gya kuruma na kwandikira ureciragia ona wane na utie kundu igo tire nduhana wane ana no neaguo maundu mau magathi makire haga ngui gatigati ka ario na ari anyina ni undu wa muciari kuri andu aria matari ogi ya tondu thite thukuru no igua kendu tuga atiri hang it loose and let it go What is the meaning of that? At hang it loose and let it go. Muru wa nyukwa ndari hindi agatia gutuika muru wa nyukwa na muru wa nyukwa ndari hindi agatia gutuika mwana wa mami wanyu. Ndio kana wanyita? Muru wa nyukwa ti mwana waku. No ni mwana wa mami wanyu. Ni mwana wa mami wanyu. Ni ndandikite my brother omwe na ndikumugweta ritwa tondu ni njui ni aranjindorera na riu ena ciana ngima. Ni ndandikite my brother omwe wira akanjiaga muno. Akajiaga wega biu ngithingira mami akenjira wendaga wega atonga ri riu ri ugwa kwira atia ati riu nguthia guthitakana nie ndohigira hau riu ngimenya mihaka ni nginya haha na nginya haria mundu urenda gutonga ni agere hora ndagerete ito nie tumirigo ndikirira tuo Yidi mafasta maria mathiuruka mikawe kirite kirikaniro haha akihuaga miruri tari mundu aretha ati nigetherwo pasta ndugikare thunywe cai ni groove yo kaidira ndekirie nditerire die kana wina kiria kwe pasta kuria nigetha turikiririe na DJ by the way kotanguka turugie mwaka hamwe 31st kure Bruce Spring no nginya ngoka yo ona kuhitukira hau nega hitukira na manyamu maya ugoko nawe untugothi uguo na nginya kigokora sasa no kigwo horo uyu mwega tondu horo ria ndi naguo wa mwaka uyu tukiruga ni uhoro wa bata na ni ndiraga andu ria Ngai aroiga wa mwaka uyu ungi ni njiraga andu ria mundu eguikara wega mwaka uyu ungi ti uria Ngai aroiga brother no dikire methomagira kirikaniro andu ingi ni methomagira na matirabatara gutira magithomerwo andu marenda woe kirikaniro we nyurange ruo manege kienyurange ti utindi ukimera uria John amerithio ni kiura John ni gitu kia mumeretie okiria kiu kia kinyamu kiu kia mumeretie riu maundu macio ni moi ni moi no ni marenda omere atiriri ati guthie kwa John ni neve ri ndarutire fair na thire bathi ngimeika atana ai ndakuwe ni kiongoyo atiriri iyo ni bathi ngima yeika na ndanariha fair why to ni eka will ya creator wake riria riothe rikaga will ya creator yaku nake creator waku ni ari kuigaga agikupromotaga no weka against your creator's will then you look for your own support tajira tatuherere mwaka uturorete ri daru to December kuma rucio ri andu ni marekagiriria mihuko yao muno na mundu aratindake maka owerwo akaneana January agacoka gukaya ugiga mbeca utari mugiri mundu atuikaga kirimu gitongu gutire mundu uhegagio ni mbia urio kirimo no uyu mutongu to nacio mbeca itiroraga githomo iroraga uraracietha to nake Ngai ugite ndirathimaga wira wa moko maku kirimo kingiruta wira wega na moko gigutonga nake kimundu kingi haria githomu giikare ugite kuruta wira ni gikwandikwo ni kirimo no kirimo gitinohiga
riu andu aria mara misuse utonga wao na mbea ciao ai tondu ni muthenya umwe ta njira atiriri Jesu aciarirwo ku Hilton aciarirwo ku muharati-ini wa ng'ombe muharati-ini wa ng'ombe ni keki cigana arire hatire ni cabaci cigana arire hatire ni nguo cigana agurire hatire na tu turaririkana guciarwo kwao kwa Jesu ucoke we wanjirie guthukangia mbea ciaku na guciarwo kwa mundu we utathukangirie wajinga nyinyi no tell me niki athukangirie hatire githio na Jesu guciarwo gwake tigo tu atuire baba wao na mamu wao tourist tondu ogia njata riria mokire the Bible says mokire na ngurudi keria indo nyingi na indo nungi wega we ongereherwo ngurudi na oreherwo indo cia gugutongia ri no ucokerera randa nikio Bible yugaga Joseph ari ni past tense tiathire na mbere ari muthere mara no aciara Jesu mirigo yarehwo agituika tourist brother hau neho riu andu aingi marabatara mamenye na gutiri thukuru ya theology ungithio menye theology is a man made thing now maybe the teacher who teaching you about theology needed to be taught before teaching you so what he has communicated to you is error effectively no gatuika mutungatiri urage andu error effective communication does not guarantee effective truth kiugo giki ni kia Ngai ati ni kiao ni kia Ngai na Ngai etumite roho mutheru nigetha tuhe revelation ungikorwo nduri na ndugu na Ngai ri roho mutheru wake gukuhe revelation atia ngiriro guikara na urimu uria wathomithitio kuria ni mundu ungi wari muriu That's why we have very few pastors. Tatuherere, three survival skills cirendekana muturire wa umuthi. Three survival skills cirendekana muthenya wa umuthi ni umenye wi wake. Umenye umite ku. Na umenye wathie ku. Wi wake. Ati umenye wathie. Reke ndicibange ringi wega. Umite ku. Wi wake. Wathie ku. Ndagika imwe tu ndagika imwe umenye umite ku umenye we nduri product ya mamu wanyu na baba wanyu those guys were enjoying sex ni Ngai wa guikirie ho kugo we nduri you are God, you are manufactured by God. Okay. Kugo DJ yeguka gukwira we uri uririkane he is a product, you are a product of God. And there is no product which knows the value of another product. The value of a product is well known by the manufacturer. Na ni Ngai mwenyewe. Na ni Ngai. Niwe wewe bata wako. Yeah. Haya. Nwarike kumenya uguo ndamenya ndi wako na nikio muini moigire wa mumenya one mukendana nake kuna ni ukona muthenya mweru wamenyana nake ki ti wamenyana nake tu ni wamenyana nake ki koguo ni ndamenya ndi wako no wamenya umite ku we product ya Ngai koguo ngiona thina tia guthi kuria mamu wanyu na baba wanyu wi wake ona umatiui haya number 2 no amenya umite ku gike gigukwirite kiriko wathie ku tondu ngiturwo nyitete njiro te kumenya kuri urathie nduri hindi ugakinya koguo you must have a vision yako niki ndirenda giki na warikia kuona kiu ugacetura vision yo hau ugekira handu hangi ndukanage vision ungikaga vision no wakua na twana tuthu twakuwe na tuori we niwe utukuire vision ya ukama encourage na mwana gwa thukuru ukamenya ndanagwo riri ke utindo rumete mwana ti mwana agwa thukuru ndanagwo riri uriri uri oho ena muturire ungi ena muturire ungi we are not we tuticiarite material theri te gutira mukera ciana ituike engineer na mwana ni makanika DJ tondu mathaa maitu ni mathira toria kuria kiuria kimwe kingi no wanyita analogy ya maundu mathaturani umete ku we wake na wathie ku yes gwicia hu hawe wake de wake de wako meet purpose ya my creator ni Ngai ukurivilagira kiria wagirie gukorwo wi wakio kana niwe uthio gicikaga niwe uthiaga hari we kumuria wi wake we agikurehire egio muno no rio haria Blue Springs ni ndio Blue Springs na wenda woka kou tukoragwo tuihurite oguo na andu moka kesha ni makona gwa guikara na sound ni njega na gwakwa gutiendaga wana protection ikoragwo i haha brother woka we muriu ni ukiokire waga paka ni ukuhinywo na hau jahanini tutendera ndo kweli kana tatu Merry Christmas na Happy New Year. Merry Christmas no nyendere muno mutumia wakwa nyendete muno nyina irimo irimo witu da tiguciaranirwo twaciaranirwo nyina wa weru no wangorire ndingia ugikiririria urimu wakwa tondu ndi muingi ugikiririria wana wakwa na no wona nginya riu ndie ndatiga wana tondu mundu utigite wana
wa kimucie agetua mugima metagwo married divorced people mucie ni wendaga wana na nä akiragä wanda å cio wakwa ndamuicä Christmas njega waweru wakwa na mutumia wake Samu wakwa na mutumia wake Miro wakwa na muthuri wake na tuguka twakwa tuothe ndatwicira Christmas njega reke ndige kuicira ngä tondu acio angä nä mekuicirwo nä andå ao ani ngä wicire andå othe Merry Christmas harä hothe må ngä korwo må rä na reke tå gayane kä rä a twä nakä korwo wä na kaå ndå kanini reke neighbor yaku aheo atirä må ndå wa haha ngä wicira nä ngwaria na Pastor Kuria nigetha nä ndå wa mahoya må no na ahe analogy ä rä a ingä kanitha-inä kwä na irä igana rä a ita matarä ahiku nä å ke wä yarä rä rie na tioke njuge atä hu DJ na Wambui aca nä å hange sawa airĩtu 180 nĩ ndĩroka kanitha-inĩ Merry Christmas and asanteni za tusomanie mũthenya wa Sunday Merry Christmas and Happy New Year tutekuonana na kesha nĩ Bruce Spring mweri 31 thengi mũno niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji handũ nĩ ha arĩa othe tũkuruhanĩte nao family itũ ya ithe na nyina wa Mũroki na andũ othe a kũrĩa kwa Njangemwa atumia othe a Ngemwa na athuri othe a Ngemwa arĩa tũciaranĩirwo nao mutumia yakwa na kana gakwa Ciko giai na mahinda mega tugie na thigũkũ njega na mũndũ wothe mwĩrori wa Inooro TV harĩa hothe ũrĩ ũrogĩa na thigũkũ njega ya Christmas ndathime na Ngai enda tũcemanie Januari tutindĩke wĩra ũyũ Ngai atũhete wa gũteithania niĩ nawe na ngwĩraga tũtiaga kũnyitanĩra gwaku na ithuĩ oro ũguo nĩtũkwamba gũikĩria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ nginyagia mweri 3 ĩrĩa mũkanyitanĩra na Kamau wa Kang'ethe nĩtũgĩgacoka haha rĩngĩ tũgacemania kũrĩ mwaka mwerũ na Ngai wa muoyo akũrathime na akwende na twaranĩrie hĩndĩ ĩno ya thigũkũ na rĩu gũtiga na kĩũria kĩtwaro nĩtwario Kuria nĩ Pastor Kuria maũndũ matatũ wa mbere umĩte kũ wĩ wake na kĩu kĩngĩ gĩa gatatũ nĩ wakorwo waigua kĩratatĩa ũrathiĩ kũ tatũrie wega wathiĩ kũ taiga wathiĩ kũ rũgamĩra hau ta rũgamĩra ũguo tu na ndũkaĩke ũndũ ogo te no gairo mowe tiga nĩ kũherithia ũraherithia haya wathiĩ kũ nĩ worio nĩ Kuria wathiĩ kũ tũgũtigana tabarĩra ya wathiĩ kũ Mwega rũcinĩ mũroreri niĩ njĩtagwo Kimani wa Mbũgũ tabarĩra nĩ wathiĩ kũ ũmũthĩ kwĩna heho no twĩ wĩra njũkire mwena wa Mwĩki kũmenya ndũrĩrĩ mathiĩ kũ andũ aya othe ũrona gũkũ magĩthiĩ nĩ kũ mathiĩ angĩ ndĩrona mena nduthi angĩ ndĩrona maroka kwa ica matatũ harĩa angĩ ndĩrona marathiĩ ta kũgũra nyanya macungwa reke tũmenye andũ mathiĩ kũ Mam, tũrĩa wĩtagwo atĩa na wathiĩ kũ tũgĩcemania haha stage ya Mwĩki Wocũrũ magwĩtaga Wocũrũ gũkũ Manjĩtaga Wocũrũ ũguo ũyũ nĩ ũcũrũ waku ũyũ nyendagia ũcũrũ na gacai ĩni njethere twana rĩu ũkĩraga thaa cigana kũruga ũcũrũ thaa 10 thaa 10 haya mũtu wa ũcũrũ ũhũthagĩra ũrĩkũ hũthagĩra mĩthemba mĩingĩ baridi mtama mũhĩa ĩyo yothe haya wamarugĩra ũcũrũ ũrugaga ta rita cigana ũguo kamũtũngi gaka nĩndĩrona wĩna tũmĩtũngi ta tũtatũ haha ũguo ũcũrũ ndiagaga kũruga mĩtũngi ta ĩrĩ ũguo mĩtũngi ĩrĩ ya ũcũrũ icio nĩ ta rita 20 40 rita 40 cia ũcũrũ ũguo andũ aya nĩ manyuaga ũcũrũ haha Mwĩki manyuaga ũcũrũ biũ mendagĩria ta gĩkombe gĩbaũ na rita 40 rĩu icio nĩ ta ikombe cigana ndimenyaga nĩ ikombe cigana rĩu ndigĩkaga mathabu ngakĩona tũbeca tũrĩa ndainũka natuo rĩu hau nĩho ũmenyaga ikombe iria ũrugĩte naguo mũtu nĩwe wĩthĩagĩra kana nĩ kũgũra ũgũraga kũgũra cereal cereal rĩu ũgathiĩ ũkagĩra mũtu ngagĩra mũtu handũ hetagwo Saba gĩthi Maragwa hau njĩra ya Kĩno Kĩanda hena cereal ĩtagwo Saba ti mwana ũcio wa Maragwa aca haha Kĩanda haha Mwĩki harĩ kũndũ gwĩtagwo Saba ĩni haya mwakĩigua andũ a Saba ta ya nusu ĩtagwo Saba kũrĩ Saba ĩngĩ gũkũ Mwĩki haya rĩu wagĩra mũtu hau Saba karinda ũkagagata ngamarugĩra ngamarehera nao makanyua rĩu harĩ andũ arĩa matoĩ warinda mũtu wa ũcũrũ wĩikaraga kahinda kaigana atĩa haya nĩ kũringanaga na guoko kwa mũndũ to gwakwa no ninde thaa ici na rũciũ nduge ũguo rĩu
kuri andu moe riu guoko gwaku ni uwi Ucuru nĩ guoko gwa kũrugwo nĩ guoko gwa kũgagatia ũcũrũ. Riu niĩ Kĩmani wa ũcũrũ tũngĩiguo handũ haha twĩrwo mũgagatie mũtu riu ũrenda kũnjĩra niĩ wakwa nĩ ũgũikaranga. Nĩ gũkũringana no tũrinde thaa ici tuone kana rũciũ ũgakorwo wĩ mũgagatu. Nĩ ngoka haha mwĩki tũrinde tuone nĩ wa ũgakorwo wĩ mũgagatu wega. Ũkangorwo haha. Thiĩ na mbere na kũmenderia ũcũrũ, thengio. Anko, twĩre wĩtagwo atĩa na wathiĩ kũ tũgĩcemania nawe haha? Marĩtwa makwa njĩtagwo Mike Kĩarie na ndĩ mũikari wa Mwĩki. Rĩu we wathiĩ kũ thaa ici? Ndathiĩ Kayole. Kayole gwĩka atĩa? Niĩ ndutaga wĩra wa matatũ, thiaga na ngari ĩno. Ngari ĩno nĩ sacco ĩrĩkũ? Ĩno nĩ sacco MNK. MNK? Ĩkuagĩra ruti ĩrĩkũ? Ĩkuagĩra kuma Roysambu gũthiĩ nginya Kayole, gũcoka Allsops, kũndũ gwĩtagwo Kariũbangi, ĩgacoka ũguo ĩgoka nginya haha. Rĩu gũthiĩ gũthiũrũrũka? No hena thĩna nĩ tondũ bara ĩno itũ rĩ, kuma handũ hetagwo Hunters rĩ nginya Mataneti rĩ, hena thĩna mũnene mũno, hena marima me hau, tũtirakena ngari nĩ iragĩtwa thiburingi, maũndũ mangĩ maingĩ. Ĩni thiburingi ya ngari yumaga atĩa? Thiburingi ya ngari rĩ nĩ kũrĩ sekendi, nĩ dipendaga nĩ ĩrĩkũ yatua. Sekendi ya kũgũrũ kwa right mwena wa ndereba? Mwena wa ndereba rĩ no yũke 1800 kana na ũrĩhe mwene no ũrĩhe ũrĩa aragwĩkĩrĩra makanika to makanika no arĩrĩho kĩndũ 200. Ĩni we nĩ ũgũthiĩ ũgũre ngari ĩyo ĩngĩtuĩka rĩu nĩ yatua thiburingi 2 rĩ, mũthenya ũcio gũtirĩ wĩra waruta. Ndona hii koguo rĩu we ngari ĩyo nĩ yatua thiburingi, wathiĩ garage nĩ yahũthĩra mbeca ciothe kũu, koguo ndũngĩcoka wĩra. Rĩu haha wahũthĩra mbeca cigana, ũrarĩhia andũ mbeca cigana fare thaa ici ta rĩu bara ĩthũkĩte? Okay, rĩu bara ĩthũkĩte kwambata Roysambu nĩ 70 na kuma Roysambu gũkorwo nĩ 50. Na andũ nĩ marakuo? Andũ nĩ aingĩ biũ, ta hwainĩ andũ nginya nĩ maraga ngari magoka magũrũ, no ti atĩ nĩ tũrakena tũkĩmakua ũguo ĩ, nĩ gabara kau gatarĩ kega, tondũ na ithuĩ tũtirakena tondũ ngari ĩyo nĩ yanyua maguta maingĩ, tondũ ũragĩthiĩ na namba ĩmwe ndũngĩcenjia ngia ĩngĩ. Nĩguo ũhote kwambata marima-inĩ? Nĩguo ũhote kwambata marima-inĩ. Rĩu harĩ andũ arĩa matoĩ gũtwara ngari manual ĩ, ngia ya namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5 nĩ ĩrĩkũ ĩkoragwo na hinya mũno? Okay, gia rĩ, the strongest gia nĩ reverse, no ngari ĩkĩhũthagĩra gia namba 1 rĩ at least nĩ ĩkundaga maguta. Tondũ nona rĩu ndũra-accelerate mũno nĩguo ũcenjie gia, ningĩ nĩ kũdipendaga na hinya wa ngari. Hena ngari ĩkũraga namba 2, ta rĩu yakwa nĩ ĩkũraga na 2, ũguo rĩu. Rĩu 2 yaku nĩyo ĩkoragwo ĩ njega? Yakwa nĩyo ĩkũre nayo, no rĩmwe to nginya ũhũthĩra tondũ marima mau rĩ nĩ mariku. Ũgathiĩ ũkahora wambatĩte? Thengio mũno nĩ gũtwĩra kũrĩa wathiĩ, thiĩ na mbere na kũmakua gũkũ Mwĩki. Nĩ ceceni ya Inooro TV. Ploti cia 40 by 80 ni 450,000 no ũrĩhe 50% deposit, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Tũcerere wabici